Na turakurira njera-ini citu ni twagirirwe ni gwiciria uboro wao na ona tukirumagirira watho ni njera-ini citu ni tuthondekete daycare units varia twana twa below 4 years aria mekaraga na manyina ao varia mekaraga makithakaga na makathomithua aria makinyitie ritana ria ta 3 years iyo ni age ya daycare. Koguo ni mathomithagua tu memory verse, makathomithua tundu turia mangikorwa makithaka natuo, na nikio turauga ni turakinyiriria muno kaundu gaka tuvote kuona ati ciana itirakurira njera. Ta riu kwina kana gaciarirwe 4 days ago na karo thibitari nikagirwe ni gucoka na guku, na ri mwana ucio aciarirwa guku njera na ringi egukurira guku, ringi nyina ni ena kibungo kia ta 3 years kana 5 years. Riu ugakoraga ona no marware ni undu wa kunyitana na andu acio engi ta communicable diseases. Riu ni bata muno tukinyiririe kaundu gaka ga kunyivia atumia aria mena ciana aria me njera, na ni turavoya muno ona atumia acio mekunja ni matige kuvitia niguo matikaretwe njera mena ciana ciao. Ciana itivititie, ciana itina mavitio na mariku, ni nyina wao aina mavitia kana muciari wao niki aina mavitia, na turavoya ni mekinyiririe tuvote kuona ati ni turanyivia ciana iria iguku njera. Tariu kuku kwina twana 11 na twagirirwa kuona tutena nginya ona kamwe. Ciana ikuririte njera na acio ciana icio cienge irakurira miciini yao mena auntie, uncle, grandmother, grandfather, ni marakura in an environment riega, na uguo niguo turenda ciana cionthe ikure wega, na ni tugukinyiriria kaundu kau as a department tuone uria tunginyivanyivia atumia acio mena twana twao na mari njera. Amwe no gukorwa mai nimetererete ku review cases ciao, koguo ni tukuvoya judiciary matengerie maundu mao niguo mavote kuma na ciana ciao angikorwa uma ni justified.